Aliuma igongona rĩa mwanya gatagatĩ ga athikabu a kanitha wa AIPC na AIPCK marĩ kanitha-inĩ wa St Peters AICPK Cathedral mwena wa Naivasha. Athikabu aya makĩhunjia bata wa makanitha maya kũnyitana ta ũrĩa matũire. O mũthikabu akĩaria bata wa ũrũmwe wa makanitha maya thengia gũkorwo matiganĩte kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30. Our separated churches should try to find a working relationship so that even as we extend the same to the rest of the Christian community. Waragania warĩtana rĩrĩa ũgĩkĩrĩrwo nganja thutha wa mũthikabu Julius Njoroge kwagwo ho thengia gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa makoretwo na ũrũmĩrĩri mũnene kanitha-inĩ wa AIPCA. Kwa hivyo ni ombi letu, hata yule mwingine rafiki yetu Bishop Njoroge bado tunamkaribisha, kwa sababu tungetaka kuona kanisa moja la AIPCA na AIPCK. AIPCK tukikaa na AIPCA kama mandugu, kama watu ambao walisaliwa pamoja, tunaona hiyo ndio mood ambayo inatakikana kanisa likue. Hatuwezi kuhubiri hata katika nchi kwamba amani, watu wakae pamoja, na sisi tumeshindwa kukaa pamoja. Aritana rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ kanitha wa AIPCA ũkoretwo na mbara nene na gwatũkana njatũ ithatũ gatagatĩ ka mũthikabu Julius Njoroge, Frederick Wang'ombe na Samson Muthuri, arĩa mageria ma kũmanyitithania makoretwo marĩ tũhũ mũtheri thengia ya kamĩtĩ ya mwanya kũmbwo nĩ president kũmũrĩka ũrĩa mangĩrĩanĩra metha-inĩ ĩmwe. Mbara ĩrĩa ĩgũmĩire kanitha wa AIPCA nĩ thĩna ũtangĩhithĩka na hanini. Ica ikuhĩ arĩa arũmĩrĩri a kanitha wa AIPCA kĩũ mwena wa Gĩthũrai kũmũrũrũka kanitha-inĩ ũcio makĩrega gũtungatĩrwo nĩ mũthikabu Njoroge, makiuga o nĩ ya mũthikabu Wang'ombe kĩonereria kĩa ũrĩa ũtongoria wa kanitha ũcio wagagĩte ta maĩ marĩ irutũ-inĩ. Nĩ nginyĩte hau hakũheo gĩtĩo nĩ ciana ciakwa. Ũguo inyuĩ inyuothe rĩ ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũtarĩ mwana wakwa thĩinĩ wa kĩroho. Ũiguano wa kanitha ũyũ nĩ ũndũ ũthiĩrĩirwo thogora mũnene gũtarĩ na umithio ro wothe, kũrĩa thengia wa igoti kũmatha maunanĩre njũng'wa mweri mũhĩtũku gũtarĩ na mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Rĩrĩ naguo mũrũgamo wa kanitha wa AIPCK kũrĩ kanitha wa AIPCA arĩ mambe mahate nyũmba yao manine mbara mbere ya mathiĩte kwaranĩria nao.